nĩ ceceni ya Inooro TV. Kire mwiroreri hindi ciothe to kuruta wira twi serious maite migenda na kwira twi haha rimwe mirimo ngimethikiriria irabatarania seriousness irabatarania maundu rimwe makieha no ningi twa focus na kieha tutikuhona tondu niguo yese handu hakinyaga mundu agabatara gwitikira na gwitikira guku ni kuguteithagia kuhona na muthenya umuthi tukurora uhoro wigie andu aria marabatarania gukorwo riri makirorwo immobility kana mithiere ni rituhire maybe mundu wheelchair ini mundu ni rahuthira shitagwa Dennis tudirikani clutches mundu maybe nera huthira yani ni aremirwo tu ni guthi uginera fatara therapy ugimena fit therapy iria mukorogo mugika na physiotherapy macio mothe mithiire kurituha andu amangihota gukorwo magiteithia atia Dennis akoragwo kuri mwena wa Kiambu na ni egutwira na atugeithie na atwire kuria akoragwo na nigetha tote gukorwo tugitwarana nake hwaini wa muthenya wa muthi geithika geithikite fiu na njoe kanyaga ka geithie mwiroreri witu kana muthikiriri witu hari yothe angikorwo ari na tumunyite ogeni show yo muthi tugikongwira miaka 10 ya Inooro TV. Oh yes, we are 10. Wabirie kwiro Inooro TV we ha ni kahinda maybe kuma rege mwaka ta 2018 kezikare 2018 twakiambitie 2015 wari komia kio ya bere Dennis 2018 da koreto dajia go practice dare internship back in the year 2015 ngiaje practice mwaka wa 2016 so tukiri na Dennis hau niho twambiriria na no wego nayo no wathoma kaundu koguo ni nje andu akuhenania miaka ti umwe hena tandu eri go studio no ndikumashuka Dennis na miaka 10 undu ti mihuthu miaka 10 ni gutobora a lot of resilience a lot of ne maundu maingi muno so but we thank God haria tukinyetie kabisa na kindu kiao muthenya andu mathakaga na nona gukira thaa 10 gukira thaa 9 gukira thaa 2 the consistency of muthenya Dennis si rahisi but it is well so immobility kwi mundu uratwirorera na wheelchair kwi mundu uratwirorera arafunjikire kuguru na fracture slight kana nene kwi mundu uratwirorera na aerial kuguru ugera twirorera na ni arekirwo replacement ya hip kana njira ciothe ciragiria mundu cio ndarahota guthie angi maciarirwo uguo turenda kumahuthiria maisha twajina kuga eyo immobility ni mundu kuremwo ni kuma hari kana ona korwo ni kuhota kuma agakorwo ndangihota kuma hau kana etware we mundu kiumbe ni arabatara guteithiririo kana ni arabatara assistance either ya kindu ta ka wheelchair kana re mundu arathi na mimitirima kana kuri angiri maremetwo ni guthie fiu makaremwo guthie fiu na ringi maita maingi he maundu marehaga immobility yo maita maingi uko gakora ni mirimu no na haria turi mikarire twikara thiko ici ri andu ni magite na kindu kiretwo sedentary lifestyle mutu kugia na muturire mundu atarenda kunoga wakora ringi oikarira ofisi ndurenda ginya kuma ginya tuirio ni kureherwo akorwo wathi ofisi ithande floor ndurenda guthie na stairs tukoya lift ka tukoya escalator na maundu ta macio ni maroka magatureherera mirimu ingi iho iria tureta ya lifestyle na ni mirimu tungiurira especially hari andu aya mena uhoti kana mena hinya wa kuguthie kuma handu hamwe kana gwika activity kana gwika mazoezi kana exercise no hari aria angi maremetwo ni kuma handu ringi ni undu wa mirimu acio no tumohere hanini no tugeragio no tukageria kuma encourage makageria ku make sure ni mareka ona kono exercise hanini ona kono mundu ringi wi uriri-ini na no ahote kuma uriri ye athio na kono hare metha-ini kana athie haria njagoteriwa ni tu encourage agage kogu ni amukorwo wina immobility kana kwaga kuma hari urathie hari uri ugathie handu kaga kumove mwiri ni urehaga maundu matiganite mwiri-ini na ni urehaga risk ciho ingi tuguthi tugiciegweta gukahora ndenda twambe tuthie hari setup ya thibitari Dennis twathie hari ho setup ya thibitari tuke tumite na kana ndi kana tukwambia nanja
tondu immobility imwe cikwambia na nja nigetha cireho thibitari na kuri ingi ciguka mundu egucigira thibitari ndirageria gucorera mbica riko Dennis nigetha tutwarane kothi-ini no wega ya gukorwo ati hi taringi he mundu aikara taru ngeikara handu thi muno wokira ro uguo nduhotaga guthi so ni tu understand kuri andu makorwo mumite HDU ICU na ndakuhota gwitwara kuri andu marekire operation ward ndekuhota gwitwara kuri andu hi taringi maragire accident na nja marareho thibitari koguo makiuma mekuma kana ona kuri ungi waigirire thibitari akitembeaga ika batakiume gubatara undu ungi yo meya kwaga kuthire mirimo gwati meho na tarire mundu thibitari ri tigaru ukorirwo haria tugeringe mundu ICU mundu haria life support ungikorwo ikundu utari na life support wikundu kungi ni twegeragia muno ku encourage activity na gikoni mundu utakuhota guthii activity ukagwika activity yo ni twetaga andu wa physiotherapy ya gwikithia andu mazoezi na andu meho thibitari metagwo nurse aides aguteithiriria murwaru kuma no nagikonda kuhota kuma etware na maguru ginya kuma twaritwo na wheelchair ni gukawa ateithia na njira nene muno ni ginya gucenjia environment ire ya kuma haria wardini wathie nja ukona andu ukahuhia kariera fresh ni gukawa ukarekeheria maundu ta uthii wakorwo ni utwikire mundu ni anjia kuboeka boa ndume na ni ukaginya ringi karehe mathina ta anxiety na karehe ginya depression mundu agakorwo na gwithikiriria ku kana gwithikira na bado kwaga guthii ku no uke kumurehere mirimu ingi akorwo thibitari ni undu wa murimu fulani no uguo ikarite hau gitanda-ini atarathie no uke kumurehere mirimu ingi na guthii to ginya athie uguo etware na maguru no athie neyo tureta assisted movement either athie na crutches kana guthii na miti kana twarwo na gakari kau ka wheelchair kana ona ateithiririo anyitirirwo niguo eherere mirimu ingi to kwi mirimu ngigia tari mundu thibitari akomete kahinda karaya taringi mundu ukomete gitanda-ini nine kindu ta wiki igiri ugu kana wiki 3 ni okaga akagĩa ironda twitaga pressure sores no bed sores okay. Na ciũkaga ni undu wa party iyo inyitanite no riri agakorwo ndara move mass icio na wakorwo ringi mundu ucio ni araremwo nginya guthii ringi bata wakorwo ringi ni arethira bata ka akorwo ringi na kindu ta diaper na diaper yo ndiracenjia ure kwagiriire kironda ni agucukagie ironda icio na ni gukaimuge guku njikariro-ini na guku guo ndira-ini na pressure sores icio ciokari ni indo ire na challenge muno guthondeka ni iteka kahinda kanene mundu angigoka kuhona na rire mundu yage ironda icio ri icio ka increase chances yake cia kugia mirimu ni amu ngothi itu ri nio defense mechanism ya mbere nio tugiragiriria mirimu riria ngothi yatinuka kana yatinio kana hage kironda ri wakora riu ginya germs riu kana indo ingi ngirehe mirimu mwiri ri ni ciagia handu ingiingira wakora murwaru ararehetwo thibitari ringi araremagwo ni guthii ringi ni undu wa stroke no wokaru wakora ni anjia riu ningi indo ingi ta infection na infection iyo yaingirira hari ironda-ini iria tondu ngothi ni tinukire kana ihingukire tutire na kindu gikugiririria mirimu kuingira kana bacteria kuingira ini okay haya ni turore hita ringi tucoke turore atiriri itumi tiganite iria cingituma immobility ya mundu ituike affected ni iriko maita maingi immobility tigeo tugire ya mbere sedentary lifestyle yani andu kwaga kurega kunoga na andu kwiyenda ningi makiria maita maingi rirehaga immobility ni mirimu na mirimu ni rira muno yuka affect nervous system wakora ringi mundu ni agena taringi kuoja nerves ni ciahutio kindu ta stroke ire yukaga mundu akoja mwena umwe na bado kuri indo ta ringi fracture ire maunikaga mahindi wakora mundu ni remwo kuma handu hamwe agathie haria hangi no na ria makunika mahindi ri ihindi riu wona ria thondekwo either uria twikiraga waya ria twitaga open reduction and internal fixation iyo ni mundu ni to encourage aji exercise immediately kana tuka encourage movement na bado he maundu mangi magirehe indo mirimu ta cancer mirimu ta arthritis taria mundu ena cancer ni undu wa ruo ri na ginya mirire yake igoka wakora ndarari ure kwagirire ni ariaga hinya wa guthii gwika movement teo na ginya ingita arthritis ire uka affect marungo maitu nuthi wakora ringi either ni iru riratura kana na mundu joint yo
ni anyitirwo ni arthritis ikihir uru ikihinduru rikihana tari anyitana akwa ni aremwo akwa ni kuguru ndangihota ginya kunyorokia akorwo ni guoko akora gwikarire kaundu ta gaka ndarahota gukunjura ni gucio mundu ni agukaremwo ni guthie immobility okay wow na tukiariria horo wa immobility no igaturore ati tutirarora ginya tu andu agima hari ciana na ciana bado mirimu teyo no yuke negina ya ciana hari are moka magacirwo na mirimu no congenital wakora rege mundu ena clamp foot ile maguru mokaga kana ingi twitaga talips wakora maguru matikaire wega mwana ucio ni aremwo nginya ni kurangithia thi na kuri angi moka makagia rickets wakora mahinde mao matire na hinya magacererwo ni milestone icio cio cia guthie wakora mwana ni akinyirie miaka ire twa expect akorwo akianjia guthie kana akorwo agitamba no ni araremwo ini okay aya cerebral palsy to kumitarira ha tondu na no ikiriko mathina ma iyo gukorwo imwe no ore wa congenital tondu maita maingi ni mwana ni gwikora ekoraga na guciarwo na murimu to cio kana condition teyo na bado iyo ya uga ya cerebral palsy na kuri angi moka na autism no thiku istramita the autism spectrum tondu ina different stages na no kore ira affect andu tofauti wakoro rera affect mundu tigwera affect uyu ungi kuri ara magi ya autism makoro mena that hyperactivity ni arahothie maita maingi ni araikara agithiaga na kuri ara moka na autism magakoro ni akwĩikaria ndarenda gutukana na andu ndarenda guthii kuri andu arenda guikaro wiki handu confined hingire riu yo no yuke murehere thina tondu ucio mundu aikara handu hingire ndarenda gucera okay immobility na maundu maria mothe hitare gituragwete ndikana hihi we ena undu rathikirie no kaigwa ati tugithi na mbere he undu raigwa ni turanyita twi hamwe 22488 na tukoro tukuhete avenue ya gutwariria thiini wa kindu gigwitwo Instagram ona tugithi thiini wa X former Twitter andu ngini majuragia BX ni kugatia ya ni former Twitter sawa na twina Instagram na twina Facebook TikTok na tuthia aho tugikagira videos na thengio toni tumaga shitrend rimwe no gatwika maundu mega fiu uria ndagitari ni page ito Facebook Instagram na ona page cio the Shinoro are mugera page ni ya Boy wa Muturi mukangira message ini orona inyu no tushemanagia twi hamwe so Dennis tucoke turore atiriri hihi ni kuri horo igitugiuga acquired mobility acquired mobility ni teori mugi mundu ni arahota guthie mundu rari independent mundu rehotaga okacemania na kaundu kana kiundu ringi athie kora mutino-ini wa barabara kana ringi anyitwo ni murimu ucio wa stroke or falls kana ringi athie handu kurutaga wira agia na ringi akoni ringi mundu matafundi ukuhambite handu iguru kana technician agokaga tidroka kagwa no yuke murehere that acquired immobility akawe mukuma mwana handu hamwe agakaremwo guthia haria hangi wona tucoka thiini wa gicunji gia kiri no nyende turore kindu ta brain tumor na tucoke turore arwaru a seizures epilepsy na rotation nigetho ture maragwira kirathi kiriko tondu ni gukora hitaregi mundu epileptic corona ke niturago to control mithire yake ni marigitari mundu ina stroke taguo andu hitaregi mena thiurura icio na kana andu sinus still amenya uria araru aisana shima affectaga rimwe nginya makaigua akora mundu ni afeintire arorete na mbere so ntukurora macio na maria mangi Dennis gutuongerera tugicokereria thiini wa gicunji gia keri tugathi haraya Gitago Jane wa Boy wa Ngetho ni ngucokeria Inoro ngatho muno ni undu wa gutambia uhoro wa andu kumenya ihoto ciao mundu agirirwo gutwika kunorwo oguo tunoragwo ni Inoro thiini wa menya kihoto giaku happy 10th anniversary Inoro TV Nikinya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako odhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turako hemweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Tuina day na evening classes. We nawe mwini tuga kurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Origitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana. Rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kwambĩrĩria tarĩki 10 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722887596. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona gũte naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dennis na Dennis ũnjĩra wĩna kana wĩ ndagĩtarĩ ndakũri ũguo na gĩtũmi. Ngorĩ ndagĩtarĩ. Raini yaku thomeire clinical medicine and surgery. Clinical medicine and surgery. Ucio no we clinical officer? No ucio. I'm a clinical officer by training. Na clinical officer maroraga mĩena yothe. Maroraga mĩena yothe. No ucoke cukuru wĩke specialization ukorwo ũkĩdeal na kĩndũ specific. No ũthiĩ wĩke indo ta ENT, wĩke reproductive health, no wĩke anesthesia. You can also go into research wĩke kĩndũ ta epidemiology. Okay. Na community health bado. Epidemiology diraga na kĩ? Ni more of statistics, but it's medical statistics. Kwa data na kurora mĩrimũ ũrĩa husu andũ na ũrĩa ĩngĩgirĩrĩrio na things you can do to avoid such a thing in future.
na gustadi murimu kamenya uyu wonekaga kuna no ngikungi good mwiroreri turathi na mbere na kurora horo ige immobility kana hita rege mundu kuremwo ni guthie ni twarora konjeni tuna especially hari ciana ciana cerebral palsy tikota guthi wega ni tucoke twarora arwaru a stroke ciana club feed rickets na maundu macio na nginyagia iria twarora kuoya hita rege mundu agia no horo wa accidents lifestyle sedentary ona nginyagia horo wigi maybe tarege ni agire fractures ni agoire ona maundu ta macio mothe ni muturathi na mbere na kurora no twende turore atirire nda tukumateithia atia risk factors itiganite na hita rege nginya me thibitari kana me mucini ni tukwenda ku assume ate hita rege tutikwenda ku assume ate mutirimo ucio menaguo kana clutches ici menacio ate me kuikara hau ma depend hau twiciria ati matirabatara uteithio witu so tucokererie Dennis. Yes. Hau tukuga uhoro wa immobility handu njiguire wa gweta mirimu ingi na ingi andu angi ukuga kirathi kia andu aria magakorwo na thina wa epilepsy kana ore wa kibaba acio matiko na immobility no kiria gwikaga kuri dawa imwe to maheaga cia kugeria gu control kuthangara ku kana cija icio magiaga one of the side effects kana dawa icio maita maingi ni icio kaika matua drowsy makaigwa gucungirira na nikio maita maingi uthio wakora tumera makameria hwaini mundu agikoma niguo ndigoke kumugia rucini igirie rute wira wake kana igirie agie into activity no kuri ona are manyua ona gukorwo na mundu akinywa maita meri no ntuthiaga tukageria ore wothe tungihota tumanyiherie dose wakora ngiko kiria episode icio itiroka ure cirokaga tene ni tukaga tukiguithagia dawa wakora ringi akora anyua 200 mg kana 400 mg tugaikuruka ithi niguo bado na tunyihie side effect ile cia kuigua mundu uri na toro na kuigua muboeku na kuigua nogereire no ti murimu ungigiria mundu athie no hare hangi bado kugwetaga hare hakuga brain tumors tuge tuguciikira kirathi kinene kiria twitaga space occupying lesions kindu kirakura tombo-ini kiu gikuringana haria kigikora ki tombo-ini kwi handu kingikorwo tumor yo kana kawimbo kau gakorwo gitangigiria mundu athie nayo bado ino tiganu na stroke tondu stroke kiria yikaga ni kamukiha goka gagatulika thakame haha tombo-ini mwena ucio wa tombo kaga thakame na thakame yo niyo thia gatwara nutrients na gatwara oxygen hari brain na maita maingi kana ore kuri stroke ingeringa mwena uyu wa right woje uka mwena wa left na the other way round stroke ingikuringa mwena wa left woje ukaga mwena wa right na gayanagia mwiri na nuthu kuma iguru guikuruka nikio ukora maita maingi ni mararemwo ngia ni kwaria wakora kanyundia ni kainama na gakorwo activity tau muthire wao wakora ni rarehe thina no ni maita tugeragie tuka encourage mundu ucio ajie physiotherapy o ria kwahotekeka na ihenya ni amungia kuhuthira mwiri kana masu ya mwena umwe kana ona masu yothe ya mwiri ni ukagekage kindu twitaga atrophy atrophy ni guka masu yo kahana teranyiha na ikaga hinya ika decrease in size volume yayo na ikaga hinya wakora mundu bedridden riria rianjia guthie physio ni urigwa andu maingi makiuga makianjia physio ni maiguaga ruo tondu masu icio kana joint icio cia mwena ucio itirathonga no wakora bado ni guke affect joint wakora joint dirahota kunjuruka ore kunjuka kana gukunjika makage kindu twitaga contractures iyo nayo bado treatment yayo ni physio na majie movement ona majie movement yo yao ri no maji area ikinya kidogo na ndeka mwiso ni marihota guthie ona korwo ari thie na muthire wiho gate iho muthire wiho mathiaga ta marahana ta maratwara kuguru uguo round with time ni ukaga ona magaoka makarikava ona koda ku recover 100% no ni kuri population yo nini moka makarikava completely na ni gukuringana haria stroke yo yanyitirwo na haria mundu anjirie guthondekerwo no andu acio mena stroke matikaigwa matete mwihoko there is hope aya dragere gucire horo wa burns kana mundu hitarigi wa hair na andu mena ironda wounds itarigi togo kugwetete tukiambiria gicunji kia mbere mundu ena kironda hitarigi kia diabetic kiria gia cukari kironda gia kahinda karaya kironda hitarigi ni arathecirwo ena giotu maita maingi andu ta riria me tari ucio me thibitari taringi mundu ena burns kana mahia na mahia marabatara gukorwo ward gitanda-ini no aremwo ni guthie no hari muthondekere witu ona hari dawa iria araheo ri
movement gukorwo ri imwe ya mirigitirire tugukorwo tukimurigita no ngithio thome fairo-ini yake maita maingi uthio wakora part of the management ni handikitwo 2 hour returning murwaru ucio akorwo akithogio o thutha wa mathaa meri kana mana gakorwo ringi akigarurwo akarora mwena uyu ngikaringi agacenjio mwena uria ikaire niguo ndakae guka kugia iria tugwitaga pressure source iyo ni uka haria bedridden ona murwaru ungi wina stroke ringi agithondekwa kindu kingi ne hare thibitari bedridden ni ukora ni marerwo makamove na aria matarahota kumove fio kana aria tutangihota kumathongithia ni tumaiga gitanda-ini special kikena mattress iho special tumitaga lipo mattress ina hana ta ina riera ikahana ta iramwika massage ikahana ta riera riu riekirwo ri ikahana ta iramove ikahana ta iramwika massage niguo keheria pressure hari organ imwe kana he part imwe ya mwiri ndagakorwo ikarire hau for kahinda karaya ndakakugisho pressure source okay aya then hi tarige tugithii ugu tuikurukite no gutohorogie kinde gigutwa brain tumors na nituonaga shiki affect maita maingi movement ya mundu hau hi tarige ni mufataraga gutindira thibitari kana uso mundu mwanaja no arafatara tumuteithie ona mundu maja ni agufatara akorwo agiteithio na guteithio to nginya akorwo ringi agithie twarwo na gakari mundu no ateithio nginya guthi na kamutirima kana etherwo kindu ta clutches agateithiririo kana ko ni mundu ungihota guthie no anyitirirwo ateithio guthie kidogo wato nginya mundu athie ati kilomita icio nyingi kana mita icio nyingi ona kuma hari uriri-ini guthie hari ajagote kariwa no kuri muteithia na niguo nginya thakame yake ihote gucera na imwehererie environment ya gutinda handu hamwe mundu eroreire thingo akauma njona ke akahuhia kariera fresh na akauma hu gutinde ethikiriirie kana gwithikira okay aya nturore old age kana uhoro wigi shushu akuru ona nginyagia athuri akuru na andu hitaringera marafatara kuhuthira mutirimo uyu angi ni marafatara hitaringi nginya guthie makinyitagirira thibitari herito tumetaga ririko geriatrics geriatrics iyo ni discipline ya medicine rediraga na acio senior citizens miaka thiangite kiria gwikaga hindi yo marathi na mutirima ri no ukaga ukeheria wa shift weight kuma joint imwe to maita maingi andu acio akuruthio wakora ni undu wa miaka ona ungikorwo tari na ringi kindu ta trauma gikuringwo ni kindu joint citu ni ciuka ikagia wear and tear ni undu wa gukorwo ihuthiritwo kahinda karaya miaka iyo ringi miaka 80 miaka 90 joint yo kana irungo riu no rirahuthirwo oko gakora ni riagia wear and tear oto ri ungigura karatu muthi wakora dira ni njikaru wega no ri urathi ugekirite ri wakora ni kanjia kuinama iyo ni wear and tear no guo gwikikaga na marungo maitu uthio wakora hindi yo twathie twanjia gukura miaka yanjia guka tugia nayo wear and tear na maita maingi huthagira kore hauka hari joint ici cia maru nayo ka joint ni ici cia maru kana ya mugongo ri joint yo kanjia kuremererwo na ni remagirirwo especially hari ya ringi korwo ringi mundu miaka ni mithiangu na overweight kana ni mundu wina obesity wakora joint yo ningi ni akuithio kilo ingi nyingi no thia wakora mwena uria wina ruo uthio wakora ni ara shift weight kuguo na wamugurira kamufuko ka mukwanju kau ukoraga riu ni gakunyitirira anyitirira akageria ga shift weight kuma guku maru-ini kana kuma mugongo weight yo akami transfer hare kamukwanju-ini karia ka kumuteithiriria mobility na mundu angigwa kana mundu angigwa ni agubatara ka guthina kamutirima kau ndakagirio ni gaguteithiriria mobility maigwe mari supported mafataranagia exercises kana tumarege tu mahuruke to ni makurire acha mundu wothe ni arafatara exercise kiria tutagwika ri ari akuru tutikomera marute wirore muritu wirore ningi urafatara muritu taringi gukua mahiga guthi gutwira ng'ombe no hare ha guthiuruka hare mucini guthie kambi uguo guthie kanitha guthie appointment ya dietary ke mathie tukae encourage mathie macera cere niguo na joint iyo ri no arikana hare tukiuga joint yaga kuhuthirwo kahinda ni ukagekaga na contracture ikahana ta yanyitana gwitu tugaga kifunga mundu akageta agia kifunga andu akiambu maugaga ni gikiha wakora ore bado hari mundu wa burns ungikora ringi ahite handu ta haha uguo burns iyo ngia gutitwega ni ukageka hili na gaska
iyo niyo tureta contracture ugakora riu ndangihota ku tondu ngothi ni yanyitanire tondu ngothi riu ni yanyitanire uguo noguo kurikika he mundu tarahuthira joint no ri ari akuru uguo matarathie ni undu wa haria maso iria ri maso ituraga ni maundu meri either misuse kana disuse misuse ni kwaga kuhuthira ego ikaro handu hamwe nduracera cera misuse ni kuhuthira muno ego gakora ringi ni wenda kwigumira woe murigo wa kilo 100 ukarutithia maso icio ni ciaku ningi wira muritu ni iri ukaiture riu iria cia amaga guthie igo kaiture ni undu wa disuse ndana huthira ni marekwo macere na are matakuhota mateithiririo yeah. Okay, thank you so much daktari. Niko jirete ni kwenda turore risk factors. Yes. Area risk factors kana tutuga risk factors ni maundu maria mangi gukora kana maundu mangihanika wa gukorwo gicera kana waga iyo tureta immobility. Wa mbere ni ukugea muscle atrophy, muscle ciage hinya na ciuke inyihe in size. Wakiri ni uko no ugie kindu ta orthostatic hypotension wakora ta ringi mundu komete kana uikarite thi kahinda karaya riri ageria gukira o rimwe kaigua ni akwira ni araigua thiurura ni araigua tangigwa iyo ni pressure gathie thi tondu na mikiha yake ya guceria thakame ndikoretwe kiruta wira ore kwagirire koguo thakame ndirahota gucera riri okira o rimwe mugakora mwiri no atike kahinda ungigoka uke uresolve na otuhe utukiugo horo wa mikiha tiraigua ringi mundu e ward ni hakona risk imwe ina kiria tugiuga ni na challenge ka ni life threatening imwe iyo itagwo DVT deep vein thrombosis uria mundu okaga kagia clot ile ndumaga clot na maita maingi ukaga kagia kuguru yes no uria ungimenya mundu ena DVT irigaga kuguru kumwe uria tofautishaga DVT na mirimu ingi DVT ukaga kuguru kumwe ukaiba na ugatura na ukahiuha ukagia no rugari muingi ndiriga maguru meri na in very severe ama life threatening cases clot yo ni yumaga no yume hau yuke ginya haha ngoro-ini ituhe kindu twitaga pulmonary embolism kana clot yuke haha ngoro-ini iyo koragwo iri life threatening na ni emergency then turio haria iria risk factors wakora ta ringi akor ni ngin mundu gyokomete thibitari kahinda karaya no okiage ginya kindu ta pneumonia ni amurire akomete ri secretions ciroka mecia mahurire itirahota kuma igoka ika accumulate guko mahurini igoka igakoro ire breeding ground ya bacteria mundu ucio agoka akagia pneumonia wakwa ringi arari thibitari ni ngin undu wa stroke mugithi kumwona rucio kana thutha wa thiku cigana no kaigua ningi ni aje guthondekwo pneumonia na pneumonia bado no yuke kana mirimu ingi no yuke tare tukuga oro pressure source wakorega koro eri entry point ya bacteria kaingirira hari ironda-ini iria wakora ni aje kune uma hau ne okana igira mwiri-ini no yukehe mundu murimu ta sepsis wakora ni agia na bacterial infection yoka igira mwiri ini risks na complications to gushiga gikafu kimwe igukoro ire hau gikafu kimwe to unona taru risk factor teo tuga ya gukorwo na clot complication yayo ni clot iyo kauma haria kuguru-ini igoka ikambata ginya haha ngoro-ini gatuhe pulmonary embolism ini by the way tondu oso no kindu kigikoro kina coke thie ngoro maybe clot yo na ki no thate umura ingire ginya haha mahuri-ini na hinge mahuri wakora ru mundu ni aremwo ginya ni kuhuhia na kagia shortness of breath na mahuri nimo mari ukariera riri turagucia nimo mari ruta oxygen yo matware ciiga-ini icingi cia mwiri including ginya brain ini haya tutano maharihi itarigiona itumire tuguthia na mbere na cikinye ki haku 20 turari horo wa sinuses na uhoro wigi thiurura good kiuria kiega sinuses wa mbere ri o mundu wothe na cio sinuses ti murimu ni sinusitis sinusitis thank you for the correction na sinus ni hollow spaces ni turima twi haha uguo ihindi-ini riria ria mutwe kana uri mwena uyu wothio na ni ire wira wacio ni
gutuhe balance ya mutwe na gutuhe buoyancy ya mutwe kwa muhiano ngioya guoko guku iguru ri guku kuoyo kwa kahinda uigue guoko kwanoga no tuturite tukuite mutwe na nduri waigua wi muritu niki ni undu wa sinus sinus icio ni cio tuheaga buoyancy ya riria woka wagea sinusitis igukaga igakuhe kindu twitaga frontal headache mutu uragutura na haha mbere na riri waina muguo kaigua tongienda kugwo kaigua twito kugia thiurura no maita maingi ungikigua thiurura yoka ri ni kuga riu na thina ni mukinyu matu tondu balance tuheagwo ni matu nimo mako the organ ya gutuhe balance no re ungi conclude kana umenye mundu ena sinus ni uthikiririe symptoms yake ni agukwira ni araigua mutwe ugitura na ti mutwe wothe maita maingi ukoragwo ri haha mbere na akwire ringi ina mogu ni araigua mutwe wari tuhana akaigua taragucio na mbere na ni agukwira bado ni araigua maniuru ta marahingana no wageria kumira kana kuruta kimira hatiri kindu kiroka na ringi angikorwo murwaru biu ni kumuhe iki kiurugari kihoga korani aragea fevers na akagea chills no retuka ku diagnose mundu ena sinus ni gwika CT scan iria twitaga paranasal PNS iyo niyo tuheaga diagnosis ya sinusitis na andu matigoke mame confuse na tunyamu tuibaga haha maniuru-ini andu maroraga makauga ndina sinus twitagwo turbinates ihe tu tituo sinus na tituo bado adenoids adenoid nayo bado ndungimiona na maitho maku naked ni ugubatara an ENT scope wikie haha umionere na haha thutha wa ngai good haya tuguthie gibreki gicunji gia gatatu tugicoka ndio kana hena undu urenda gutuongerera ithuĩ guku ni tumenyaga ti ithuĩ twitagwo koigioterwa pana ni twendaga kuigua woni waku no ngenda kumenya uguo evidence ikoragwo ari gugwikira namba ya 22488 24 hours kana ni kipindi kiri kurera kana ni mohoro kana ke we are always there na namba itu nigetha utwaririe wina kiuria wina undu ngenda gutwira gicunji gia gatatu tucokererie oro riu ndugathi haraya Gwekwati ahorere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi kimiti wa gitau tuturite nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tugutura tukenaga nawe tugathie mariko-ini mbembe-ini mboco-ini nduri wandiga ugitikira kundiga niki ni ngatho mwiroreri witu na riu wikare thi tondu mwaka ukite turambiriria na murumo mweru tuthiete nawe nginya tumenye atiriri mabururi ma nanjari niki kiu mararima tutararima hai gwikwa kia horere itago kumago ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana waka muthungu endagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ini ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hapa ona material riu ni nyambiriirie
nä njitite nä kwanja ndä ranjia gwaka ona mũrĩmi mũnini tani ndũgĩũkia wĩigithia na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 33. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House 3rd floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kwegera ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Ekaica na mwito atuike wa family no thutha wa guo uthio wake kwambia gukenga ona guko andu matire bataraga matawa arikengaga kamurikira marima ma kuhanda kahua ri magirirwo ni gukorwo mema fiti sigana ibatie gukorwo ria fiti 2 kwa 2. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Maria tukuharireirie inoro hwaine. Riu ndikiri na gitumi kingi na ndina gikeno muno ati muthenya wa umuthi twina inyue na niho twambiriria na ni njui twambanariria na inyue na Ngai atutongoretie uhotani niguo wimbe mbere githe tiguo Uhuru gukania atongoria gutambia uteti wa irumi. Emotionally, psychologically, things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. Family ya Mukenya ororagirwo Tanzania kuria thirikari ya Tanzania imanengere mwiri. Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini. Mimi nataka niwaeleze shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. President Kurugurio heani wa besha cia nyota. Na ogamba kwira na fithi cia thukuru citikuongererwo.
twacokereria gicunjĩ gĩa gatatu na tũgĩcokereria tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro ingĩ immobility kana mũndũ nĩ aremerwo nĩ gũthiĩ na ũririkane nĩ tũtĩkaga maũndũ very simply kuma matũ maku nĩ magũteithagia kũheana balance nĩ waigua sinus iria tũkoragwo nacio haha nĩ citũteithagia kũgĩa na balance ya mĩthiĩre na maũndũ maingĩ mũno makĩria na mũndũ no one gũtũ akũire ecirie tu no gwa kũigua barasha oro namo nĩ matũteithagia gũkorwo tũkĩgĩa balance na hihi hena mũndũ ũngĩ wĩna wheelchair hena mũndũ ũngĩ wĩna clutches hena mũndũ ũngĩ hihi tarĩngĩ nĩ kĩronda nakĩo na njĩra oro yothe kana nĩ therapy marabatara nĩo tũrenda kahinda-inĩ gaka kũrora na ndagĩtarĩ Dennis maũndũ marĩa tũbatarĩte gũkorwo tũkĩmateithia nĩgetha mahote gũkorwo tũkĩmahũthĩria mĩthiĩre yao quality of life mĩikarĩre yao ya oro mũthenya megũikara atĩa twakire ngoroba nĩ mekũiganĩra ngoroba-inĩ nĩ tũkũririkana atĩ nginya makanitha ti andũ othe mekũhota gũka na stairs tũririkane atĩ ketagwo atĩ karĩa gathondekagwo ge flat kana gathiĩte ona thibitarĩ no mandatory mũkorwo nako gaitagwo ramp yes why am I forgetting ramp yes so ndirageria ku explain na muthikiriria atiriri turenda kuhuthiria mundu wothe utari na immobility njega wira na muturire wake nigetha nake ndakaigua gitatigwo na thutha acio mena immobility yo kuringana na kiria kirarehe immobility ni tukugeria kana ni kuri njira nyingi kana njira ciho cia kumateithĩrĩria na movement yao na ni gukuringana na niki kirarehe immobility nona rĩu he immobility mũndũ ũraremwo nginya nĩ gũthiĩ biũ ena mũrimũ ũrĩa ũkũmũtũma akorwo bedridden torĩa rĩngĩ wĩna ironda wĩna burns ironda iria cia kũhĩa ũcio tũkũmũteithia na kũ-make sure harĩa arakoma kana harĩa aratungatĩrwo hena ĩrĩa tũgwĩtaga lipo mattress ya gũteithĩrĩria nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mattress no nĩ ĩingĩragio rĩera tũgapampu rĩera thĩinĩ na ĩgakorwo rĩera rĩu rĩgĩceracera rĩgateithia kweheria pressure harĩa akoma iria akorwo nĩ guoko ĩgacera kuma mwena ũyũ ĩgoka mwena ũyũ ĩkeheria pressure ĩrĩa ĩ haha nĩguo guoko kũu gũtigoke kũgĩe pressure sores kana akorwo rĩngĩ akomete na mũgongo pressure sores iria tũkugaga maita maingĩ ciũkaga gũkũ njikarĩro-inĩ na harĩa ndira-inĩ ũgakora rĩrĩa rĩera rĩu rĩracera hau mattress-inĩ ĩyo rĩ nĩrĩũkaga rĩkeheria pressure harĩ kĩga kĩu ona akorwo no gwa kahinda kanini na nĩgũkaga gũgateithia na gĩkorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩteithio na kugarurwo ni ukora muthondekere witu kana murigitire witu kimwe kia mirigitire tukuhe ni turning ugakora ni aguteithiririo ni ari ateithiriria arwaru ari caregivers ugakora riu ni aguthii kumutan kana kumugarura maita maingĩ tuga every 2 hours na rĩu menye ucio wandirikania nginya mũndũ wĩ mũciĩ tondũ nĩ kũrĩ aciari na ciana mũndũ oro wothe in short mũrimũ ũrĩa nyonete rĩu ndũrĩ age ona nkoro kana gathikũ imwe gathikũ igĩrĩ mũndũ wa mĩaka 150 nĩ kũrĩ mũndũ wĩna no 120 maximum nĩho nyona magĩkinyia bara ugakora hita rĩngĩ he mũndũ wĩ mũciĩ arĩgĩtirwo mũkĩmũhe palliative care arabatara gũkorwo hita rĩngĩ wenda ngĩthi handũ no ateithĩrĩrio mũciĩ thibitarĩ na inyuĩ he handũ mũkinyaga bethe nĩ mũtũhĩtagĩria mwatũra rĩu ũrĩa tuona nĩ twaremwo ĩkai ũguo ithiĩ mũteithanie mũciĩ mũtũragaga ngoro because tuyugaga atĩrĩrĩ kana tũkeyũria atĩrĩrĩ marĩgĩtarĩ maremwo nĩwe thibitarĩ ithuĩ matũnengera tũgeke atĩa mũciĩ o matanahota kĩrĩa twĩka ndakwĩra ũguo ta mwananchi kĩrĩa twĩkaga maita maingĩ rĩ no ata hĩndĩ ta ĩyo mũrwaru araheo rũtha ainũke mũciĩ ndũkamĩone na njĩra ũru tarĩ kũmũingata nĩamu ũrĩa twathiĩ kũmũiga na mbere thibitarĩ tũramũiga bado ũgwati-inĩ ũngĩ wa gũka kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ tegĩrĩra twĩtaga mũno nosocomial infections iria ciũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo thibitarĩ ũgakora mũndũ nĩ stroke ĩno na twamũiga thibitarĩ-inĩ rĩ kana rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna mũrimũ tongĩ thikũ ici wanjĩtie gũka na njĩra nene ũyũ andũ marauga dementia Alzheimer's ũrĩa wanjagia na gũte memory wakora mũndũ nĩ anjĩrĩu kũriganĩrwo rĩngĩ nĩ kanamba ga thimũ nĩ ariganĩrwo nĩ namba ya gĩbandĩ kana akariganĩrwo nĩ harĩa akũigĩte kĩndũ gakora hehe ndariri kana kĩna njigire hana ũgoka ũgakora ĩna stage ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ stage ya mbere ya kwanjia kũriganĩrwo rĩrĩa makinya stage ĩrĩa ya mũico ĩrĩa tugaga end stage Alzheimer's nĩ mokaga magate gĩtaranio biũ ũgakora mũndũ ũcio nginya rĩngĩ arakoma mathaa maingĩ gũkĩra marĩa arokĩra ũgakora mũndũ ũcio nginya mĩrĩre yake nĩ araremwo nĩ kũrĩa no aririkanirio mũndũ ũcio ndarehota and also by the way old age nyonete kuma mĩaka 70 nĩkĩ mekanaga na irio actually let's come even to 60 orakora thikũ icio ciari ona aitũ to twĩnao kũrĩa nĩ thĩna
kire kiroka gigaturia muno ni lifestyle. Okay. Ugakora ni turenda kindu kimwe muno na tugoka tukamena indo ingi. Ugakora riu maita maingi ta arume ni mari ya red meat muno ira nyama ni kari o kahinda kanene mwiri woko ka develop tolerance. Ugakora riu no aregana na nyama iyo kari ugakora ko ni indo ta ngano andu magoka makagia kindu tureta gluten intolerance na angi akoo ni iria ugakora anywa iria kana kindu kina iria akagia na lactose intolerance. Ugakora irio iria kurite ri itihota guikuruka wega nda koguo mundu ucio arigua o ahunite na irio icio iroya kahinda kanene ndari ni irio kaimuhe thina ungi wa constipation wa kuumirwa ni bata to riu uriko ringi ni mundu rithie bata ringi rita rimwe wiki kana maita meri wiki tondu ona mirire yake ndari na bulk iyo ikiria kirare ndwe nikio mundu arithie bata wakwa ndari na bulk na riria athie hare wakwa ni bata munini na ni mumu biu uhana ta kahiga na roko hana ta bibi ukarira iya bathe kurera gwa kioro ni thina kioro gitibatie kurera kinene ini na hau niho twiraga andu nona nginya tariria twiraga andu ugima wa mwiri wanjagia nawe ona riria mundu athie bata ndabatirwo kuhanyuka guthie go flash ni ubatirwo ni ku examine hau niho ori menya ndino no amenya tutihanaine muturire hena kioro kirima mucie aria mena uhoti ni abatirwo uka examine ona hare tissue urahuthira ri ndubatirwo kuhanyuka komite ni ubatirwo ku examine hau niho ori menya bata waku wina thakame hau niho ori menya na ndirathie bata wina thakame kana bata wakwa wina mucus kana bata wakwa ni muiru tondu kwi mirimu ingi kuhe wakora wathie bata ni muiru kauma hanaga methe no irite hau niho ori menyera na wagithi maita meri kana ona rimu wone tissue kihire thakame igakwira he kaundu na ginya riria tari ngwi bafu ni tubati wona wekaji examination hau niho ori menya haya na guoka kana haha ndainiri hena kawimbo gatarariho kana hena karonda gatarariho ini at least tutigacoke kuhiuka kiria no tore gynecologist meraga atumia kana iretu tukarora thakame iria turaruta as much as tutirenda kumiona tukamirora ugima wa mbere wanjagia nawe ona arumereria mathii uraino mundu ndakahanyuke otu arorete kando ni ukarora hau niho ri menya mathugumo maya mena thakame kana mena rangi utari ho wa kawaida ni hau niho ri menya he kaundu gatarathie wega ni okay good ni wega mundu gwitu Dennis ni turore hitare ngiriri ni to focus na rwaru me muci ona kana andu matarahota gwitwarana me muci hena mundu we na mutirima shoshuguka hena uyu ngioririkane nginya mwe ni murire maitho koguo ri ona ku immobility yake ndirare hote tondu ena miti kana ena mutirima but maitho matirona wega ugenethiurura icio turari horo wacio good ure wa tuge utari no hoti wa kuona ni aguteithiririo ni mundu either mundu amunyitirire kana onethero kamuti kare mathiaga nako niguo agakorwo na that activity ure wena thiurura ni athio ne ndagitari no one ndagitari wa kawaida na no athio ne ENT athia heo dawa na dawa mundu ajiare mena thiurura iria twitaga vertigo thiurura ndithiraga hau kire yukaga ni guka ithirite kahora ore mundu athia nywete dawa ugakora ni rathi ikurukite kahora kiwa ni kunina dose thiurura yake koro yehera no na kuga ena thiurura iyo tikuga bado dawa fatirwo ni guthie no ateithiririo bado ni mundu itha munyitirire kana ona okiragi ukira agokira kahora ndakorwo ni arenda gukira o rimwe agokira kahora enyitirire na ni akohota gukorwo na movement ya hanini ini okay koguo ni tubatie gukorwo ni turamarora na itarege tuge immobility rareho ni tondu wa thirura ya dawa to kuri andu mekunywa dawa he mundu agerera through chemotherapy radiotherapy no iria ma effect yani ima affectaga mundu tuge chemotherapy mathameri mana ndarahota gwitwara
and let's say also arwaru dialysis mokiraga hau uguo mundu atekota gwitwara tukumarora atia no menye taru dialysis na kemo ureko kainuka koguo menye yo ni murwaru gufatara guthie gukora mundu mucie so you can even imagine the cost of living na ke good kiuria kiega muno no ekaga no agweta hau ha dawa tondu he kirathi kia dawa tukuhuthagira guthondeka pressure hypertension cia guteithiriria kuruta mai mwiri iria twitaga furosemide icio no cio keihe mundu thiurura na it's one of the side effect na kuga ni side effect tukuga no nginya kugie no igi andu angi na angi maya mage kugia na riri wagia kana riri turanjia mundu na treatment ni tumaheaga health education tukamahe information iyo niguo mundu akamenya ona ungeiguo uri ndukamake ni dawa ino ira rehe thina na angikoo no tuhote kumucenjeria dawa iyo tumuhe kirathi kingi agoka thibitari agacenjerio dawa teo akaheo ingi turugo horo wa dialysis kana mirimu ino chronic mundu akorwo nayo kahinda karaya ri ni tukugeria tu advise andu tukorwo na support system tugateithagiriria andu aria tondu rimwe ringi wakwa ringi tako ni ta hindio mundu ma chemotherapy dawa icio nicio kaigarira mundu ni ikorwo ire dawa cina hinya igwa ikarira mundu ucio wakora ni aremwo nginya ni kuria na angi wakora ringi mena side effect ta cio o aria kindu wakora ni aratahika angi nginya ringi wakora ni marathie fata mutweku ni arathi fata maita maingi ukona ni ararega hinya fiu wakora riu na arendo gukoma tugeragia muno tuka advice ere marora ka caregivers ao makamateithiriria na gucera akamahe support na ringi ona ngiremo ni guthie fiu aremo ni guthie fiu no ateithio na ka wheelchair karia gakumuruta handu hamwe akone hari oriri-ini ari ona gutwarwo hari ajagote kariwa ni kuriteithia na njira nene muno yeah aya ndeka icio twatigia ithano inya quality of life ya mundu gukorwo atari mobile iratuika affected atia kiria gwikite thiku ici lifestyle itu ni cenjetie na njira nene ndiwe ka tukuga ni muturire uhuthite kana ni kuhutha na njira njuru to ni guthii ukoreru maundu mothe ringi nturameka nginya kindu ta online no witie kindu giothe wike maundu online ndurakorwo nduracera inactivity yo kana ukorwo na sedentary lifestyle ugakora na maita maingi na sedentary lifestyle yo kana immobility yo iriuka na mirire miuru kwa akora riu ona tita tene tuga age is more of a factor that twenda kurora mirimu ini tuga ati murimu ugiaga andu kuma mwaka no ni roka na ihenya ni undu wa miikarire teno oko akora tau hindi okwaga inactivity na kindu giki turaria uru tuoka tukagia indo ta insulin resistance hau niho murimu wa sukari kana diabetes uriukira hare ningi twaga guthie wakora mikiha itu thakame ndirahota gucera na twaga bado gucera tutireka activity wakora tutira burn calories itutiri ra engage in activity wakora iri ici turaria ri igakora iri stored mwiri-ini ta maguta igakakorwo guku mikiha-ini tukage kindu kiretwa atherosclerosis maguta magakorwo me guku mikiha-ini magoka magatuhe bado hypertension kana ona maguta macio magoka makauma magoka ngoro-ini magoka marituhe kindu ta heart attack na bado oguo mundu araikara handu hamwe ndarenda gucera andu aria ringi tuga ta introvert kana aria mena kindu ta obsessive compulsive disorder wakwa ringi ni mundu utarenda gucera kuingirana na andu ni ari ukagio ni indo nginya ta depression na anxiety tondu riu akwa ningi ni mundu ena gathina ndari hota guthi kwira mundu na gwithikiriria kure guikara haria boekete na ndararia na andu angi ni guka kumuhe maundu ta macio ma anxiety tondu ndaraingirana na andu no ndarahota gucia mathina make kaundu karamugia ndarahota gukera kuri andu na kwira andu ndina thina uyu no ateithio ini okay aya motaro mangi ma muthio ngenda gututigira tugithi gutiriha kiri ingenda kwira andu aitu ni twiyende na tuikare miikarire miega niguo tuhote kurira mirimu ino tureta ya lifestyle na lifestyle ti murimu uroka na muthenya umwe kana thiku igiri lifestyle nikio turekera ritwa riria life ni kaundu gakoretwo ho keho karaihu na kwea way of life turenda kuonio tukerwo niyo yagirire no yo niyo eroka igatunina na tuga activity tutinauga andu maroke gym nginya guthie maguru ni activity enough no kuri utiganu wa
guthie na guthie to riu mundu no agithie uthie mita 2 ucio ni athie na kuri ungi ugucera athie ringi ta kilomita 5 na guthie na activity yo ri bado guke hamwe na mirire to no ugithie ona kilomita ta icio 5 ucine calories tugeta 5,000 wakinya muci ri uge wire mwiri pore gacoda karatigarite hwairi woe kadathi karatigarite gakeki gathwiti wakora no athie no acina calories 5,000 no riri wacoka hare muci kwira mwiri pore ri wakora no aria calories 10,000 wakora uria weka activity o kana exercise yo weka ri wakora no wira wa tuhu ndona teithika good daitari turirikane kure tugiukora ngoragwo haria handu hetagwo Kiambu Medical Center haria Kiambu town handu hetagwo stores turiganite na thibitari ya Kiambu Level 5 Hospital. Asante wathi umageithie sana na andu othe ya Kiambu na kwa fantasy witwa kamera no kwanyu. Yes. Ni mwena uriku kuu Kiambu Kiambu Karati na Engineer Nyeri Rwanda penya fantasy no wako ni sawa sawa, so well done, thank you na kuma kuri team yothe ya ndagitari twakwendire mahinda mega ona kuhona kwa na ihenya na hindi ciothe ngwicira ntugubatara twike show tafarira ya counseling turirikania andu itu ati mundu daumaga thibitari ahonete rucio kuhona ni process kau ni kaundu ngwicira tuguthomithia riu tukingira ndikidine ngituraingira nigetha andu macoke kutiga ku expect ngethe ndurathire thibitari uririrwo ati nduri urahona apana kuhona ni process sawa sawa. God bless you.